Na pale. Ĩ, Mwathani ararahũra tha ciake. Gũrarĩ miss. No akuororoia mĩthia. Ya nyondo. Ĩni. Across the nipple. Yes, you have to have faith. Yes. Yes. Ĩ. No nginya ũkorwo na kĩndũ gĩtagwo faith. Ĩ. In whatever you are doing. Yes. Ndũiguĩte hĩndĩ ya karwĩmbo rũinĩtwo nĩ kamandũ wake ũiya akĩaria ũhoro wa ngari yake. Ĩ. Akiuga akambĩrĩria kũgũra magũrũ. Yes. Ngari yake. Ĩ. Ũcio akĩrĩ guo wĩtagwo wĩtĩkio. Yes. Kata angĩkorwo nĩ wĩtĩkĩtie atĩ nĩ ũkuongithia rĩ. Ta rĩu Ĩ. nyonaga by the way andũ arĩa ta ithuĩ tũrĩithagia rĩ. Ehe. Ng'ombe yakuĩrĩria gũciara rĩ. Ĩ. Ona ĩtaciarĩte rĩ. Ehe. Nĩ wambagĩrĩria kũmĩcina. Ĩ. Ĩ, ũkamĩcina mũkamo. Ĩ. Ũkamĩcina mũkamo nĩgetha nyondo ciĩke atĩa? Ciororoe. Ciororoe. Ĩ. Na ũkamĩhaka maguta macio. Yes. Metagwo arimis. Ĩ. Githĩ tiguo? Yes. Rĩu ũgĩcoke ũkiuge atĩrĩ, kũu na githĩ ti gũkorwo na wĩtĩkio. Ĩ, atĩ nĩ ũra anytime. nĩ he kana ga gũciarwo, he gacaũ nĩ gagũciarwo. Kana nĩ gegũciarwo. Ĩ. Njaũ nĩ ĩgũciarwo. Yes. We nawe wambĩrĩria gwetha wĩra. Ĩ. Githĩ tiguo? Yes. No ndũraikara ta mũndũ ũretha wĩra ta mwĩra ũngĩoneka. Aca. Na hena wĩra ũngĩoneka. Ĩ. You have to live with faith, man. Yes. Yes. Ĩ. Wokorwo nĩ ũrenda kũhikania na okorwo nĩ ũrenda kũhika. Ĩ. Ambia gũikara ta mũtumia by the way. Yes. Yes. Ĩ. Githĩ tiguo? Ĩ. Ti ũtuĩkage atĩ nĩ ũrenda kũhika na nĩ ũrenda mũthuri wa gũkũhikia. Ĩ. No we wĩra waku nĩ gũtahagĩrio njohi nĩ arũme. Njohi ndũrũ. Njohi ndũrũ. Ũkamaitũ ũigue gakũrĩa ge smooth. Gaka gacicinaga mũndũ karakara. Gaka gacicinaga mũndũ mũmero. Ĩno ĩna mĩaka 18. Ĩ, ĩ. Ĩ. Yes. Na nĩ ũrenda kũhika. Atĩ ũtuĩke mũtumia wa mũndũ. Atĩrĩrĩ, ũkũnyuaga kĩ? Ũkũnyuaga nyamũ ici manyuaga? Ĩ. Githĩ tiguo? Tũtũkaga twĩrĩ twĩrĩ. Yes. Ĩ. Na wĩna kanda hau. Yes. Kanda ĩrona wĩ very potential. Ĩ. Githĩ tiguo? Gũtuĩka mũtumia. Ĩ. Ĩ. Kata acoka ũkaikara harĩa. Ĩ. Ngai wamwĩra kanda ĩyo, Ngai ta makore by the way nĩ ndĩmũĩ. Ĩ. Githĩ tiguo? Yes. Agĩkwĩra who is he? Ĩ. Akwĩra ũrĩa nĩ kata ũrĩa wakũra gwa Kameme. Yes. Reke thiĩ ndĩmwĩre hi. Ndĩmũgeithie. Ndĩmũgeithie. Ĩ. Ũgathiĩ by the way ũkamũgeithia ũrĩa ahikia thikũ ici mageithagia mũndũ. Na Mĩthia- mĩthia ya ciara. Ũkamũgeithia ũguo. Githĩ tiguo? Agacoka agakwĩra ta imagine ũkarũgama hau na ndũraikara thĩ. Ĩ. Ũkarũgama Na hau. na we wĩna kanda muma nayo ũgĩkũrehete ndĩti. Ũkũrehete hau. Ĩ. Nĩwanyita? Yes. Ũkũrehete ndĩti. Ĩ. Ũgaikara hau. Ĩ. Ũrũgamĩte o mũkĩaragia. Yes. Akoya kĩndũ gĩtagwo ngirathi. Ĩ. Ĩrĩa we kũhetwo tondũ ndegũkĩambĩrĩria gwĩka atĩ kũmĩhũthĩra. Ĩ. Agagwĩkĩrĩra toti. Ĩ. Agakũnengera. Yes. Wanyita? Ĩ. Nawe ũkamĩringa by the way ĩtarĩ nginya maĩ. Kabu. Kabu. Ĩ. Na hena mũndũ wetereire harĩa kũhikie. Ĩ. Ĩ. Yes. Atĩrĩrĩ. Ĩ. We ũrĩgĩkamaga betũrũ ya ngari yake. Mũnyotere wa mũthemba ũcio. Andũ gakire kambĩrĩria gwĩcũrania. Atĩrĩrĩ. Ona harĩa mũkinyanĩtie. Atĩrĩrĩ. Ĩ. Ũhoro ũcio wa kwenda kũhika rĩ. Ĩ. Nĩ ũhoro ũcio wa kwenda kũhika. Yes. Ĩyo nĩ pregnancy rĩu ĩ hau. Ĩ. Githĩ tiguo? Ĩ. Na no nginya wĩikare ta mũndũ pregnant. Yes. Nĩwanyita? Ĩ. Tondũ rĩkirie gũte nguo. Ĩ. Ĩno nĩ kanda. Ehe. Woka nayo. Ĩ. Na by the way maũndũ macio nĩmo marahĩtĩria andũ aingĩ by the way. Ĩ. Tũmaũndũ tũngĩ maina maina here and there. Ĩ. Mũndũ areka. Ehe. Onokorwo nĩ kanda the same way. Yes. You get the point? Ehe. You have a girlfriend or you have a girl. Ĩ. Very potential. Ĩ. Nĩ hoka mũndũ ũngĩ either nĩ colleague kana workmate kana mũndũ wĩ from somewhere. Yes. Nĩwanyita? Ĩ. Mũgũikarĩte thĩ we nake wega mũno comfortably na kanda ĩngĩ mũirĩtu agĩkũra nĩ arona wĩ very potential. Ĩ. Hagoka mũndũ ũngĩ. Nĩwanyita? Ĩ. Ũkamba ũkamũtiga. Ehe. Ũgathiĩ harĩa half an hour. Ĩ. Mũgĩthekaga mũkĩonaga high five. Mwĩna mwĩna ũrĩa ũyũ mũtigire arĩ wiki. Exactly. Ĩ. Na ũgacoka ũgatiga wamagũrĩra raundi. Ĩ. Ĩ. Yes. Ũgacoka ũkamwĩra atĩ you know those are my colleagues. Do you what? Ruta wĩra nao. Ĩ. Anga ndingĩ nona rĩu ndingĩthire hau atĩ ndĩtue ndiramona. Wate mũndũ. Na mũhiki waku aikarĩte metha-inĩ aikara arĩ wiki. Wamũte. Yes. Atĩrĩrĩ, kaĩ mũndũ ũyũ wona na wona nĩ mwega rĩ. Ĩ. Nginya ũrĩa Ngai akĩmũmbĩte ũkona nĩ mwega rĩ. Ĩ. Nake nĩ akũrora na nĩ ona wĩ mwega rĩ. Ehe. Na githĩ tiwambĩrĩrie gũikara ta wega ũcio Yes. awonete. Ĩ. Nĩgetha wega ũcio ndũgatuĩke atĩ wateanĩrio ha. Hau. Wateanĩrio hau nĩ ũndũ wa andũ angĩ wona. Ĩ. By the way, let me tell you one thing. No nginya ũikare ta kĩu ũrenda. Ĩ. Okorwo ũrenda mũthuri wa gũkũhikia. Ĩ. Ona gwaku agĩtuĩka atĩ nĩ agateithio nĩ mwathani hĩndĩ ĩmwe acere. Ĩ. Mũtahikanĩtie. Ĩ. Nĩ agĩrĩirwo gũkorwo wĩbangĩte by the way ũrĩa kwagĩrĩire. Akonaga atĩ ona ũrĩa wĩbangĩte rĩ. Exactly. Nĩ ũhana ta mũthuri wĩ tayari kũhikania kana mũhiki mũtumia. Kana mũtumia. Ũngĩtuĩka mũtumia. Ĩ. Ĩ. Ta rĩu okorwo nĩ ta kairĩtu ta gaka. Ĩ. Ta gaka nĩ tũrahoera Ngai mũno nĩgetha gakĩongwo tene. Ĩ. Gatigagĩikare mũno rĩu ningĩ. Ĩ. Obireri. Ebireri. Ĩĩ. Ndagĩikare mũno. Ĩĩ. Wanyita? Yes. Nĩ tũramũhoera. Ĩĩ. Atĩ mwanake atuĩka nĩ athiĩ gwake rĩ, Ehe. ona no akore nginya na nyũngũ ya ũgĩkũyũ kũu. Yes. Ĩĩ. Amĩigĩte handũ. Aigĩte hau. Amĩkurumanĩtie. Ĩĩ, niĩ akamwĩraga niĩ ta makeno tondũ niĩ nĩndĩramenya niĩ nĩ anytime no ngorwo ngĩhika rĩ. Nĩ akũruga gĩtheri. Ĩno nĩ ya gũkimagĩra mũthuri wakwa. Yes. Nwanyita? Ĩĩ. Kanda ĩyo yagĩtuĩka very excited tondũ rĩu nĩ ona mũndũ ũyũ etiarĩ. Ĩĩ no ti athiaga gũkoraga manuthu kũu. Karĩ manuthu ataragakora kamithi hau gatetwo hau ngwenge anga etaramenya kaĩ mwena ũrĩkũ Ĩĩ. ĩngĩ nakũ. Yes. Ũkarigagwo kaĩ mũndũ ũyũ karĩ mũndũ wa mũthemba gani. Ĩĩ. Ũrĩrĩ ndaraga ti Ĩĩ. nakũ ti atĩa. Yes. Ndarugaga. Ĩĩ. Ĩta imagine ũthiĩte kwa mũhiki agakwĩra ũgakora thani yarĩrĩirwo mũcere last week. Atĩ we ndarugaga agũraga machips mwitu. Eh, nenda thani hau yarĩrĩirwo hau akwĩraga atĩ ani mabeste zangu by the way walikulia hiyo sahani na wagonja wataosha. I know they are coming next Saturday. Wataosha. Ĩĩ. Ĩĩ. Wanakam sleepover. Ĩĩ. Ĩĩ. Ũnjĩre atĩrĩrĩ. Ĩĩ. Ũcio nĩ mũndũ ũkuongithia. Aca. No nginya ũikare ta mũtumia ũcio wĩna ihu. Ĩĩ. Mũndũ expectant. Yes. Warĩkia kũiga ihoya rĩaku he mwathani rĩ. Ĩĩ. Wamwĩra ũũ nĩguo ndĩrenda rĩ. Ĩĩ. Ambĩrĩria gũikara taguo. Ĩĩ. Nanyita? Ĩĩ. Ambĩrĩria ta gũikara ũndũ ũcio ũrenda. Ĩĩ. You get the point? Yes. Ambĩrĩria kwaragia rĩu maũndũ macio. Ĩĩ. Ona wambĩrĩrie ona kũmeka atĩa? Kũmaria. Ĩĩ. Nĩgetha rĩrĩ ũndũ ũcio ndũgakume thĩinĩ waku. Ona wĩthime. Exactly. Wĩthime ona wathiĩ okorwo nĩ ta supermarket kũgũra indo rĩ. Yes. Rora mũgũrĩre waku rĩ ũrathiĩ atĩa. Ambĩrĩria. Yes. Tondũ wĩ tiarĩ. Ĩĩ. No rĩu rĩ thĩna ũrĩa twĩnaguo nĩ atĩrĩrĩ twĩna mũhagayo Ĩĩ. ũtaramenyeka nĩ wa mũthemba gani. Yes. Ũyũ nĩ mũirĩtu Ĩĩ. nĩ arenda kũhika. Ehe. Potential suitor Ĩĩ. e hau ti atĩ ekũraihu. Ĩĩ. No mũhagayo ũrĩa enaguo reke ngũteithie ngwĩre. Ĩĩ. Nginya kumaga by the way kwaria na thimũ. Ĩĩ. Ĩĩ. Aratiga kanda yake hau. Metha-inĩ by the way. Ĩĩ. Akamwĩra hebu kwanza nichukue hii. Wacha niongee na huyu. Wacha niongee na huyu. Ĩĩ. Rĩu huyu no. Akauma nja agathiĩ akaria ithaa igima. Kanda yake aikarĩte o harĩa metha-inĩ. Rĩu rĩ mũndũ na nĩekuone gũkuonetha nĩ ũrahoya Ngai mũthuri. Ĩĩ. Ko tangĩikara ta mũtumia. Yes. Akuone. Ĩĩ. Nĩgetha mũndũ ũcio agĩe na interest. Ĩĩ. Agĩe na interest. Tondũ wa rĩrĩ ũguo nĩguo ũrenda. Ĩĩ. No ndũngĩtuĩka by the way nĩ ũrenda gũtuĩka mũtumia na nĩ wona kanda njega njega biũ by the way na nĩ yagũtwara handũ Ĩĩ. ya kwĩra rĩu no wĩtie kĩrĩa we ũkwenda. Ĩĩ. Nawe etie ta mũtumia. Yes. Tiga gwĩtia ta chips funga. Etia ta mũtumia. Ĩtagie njohi ndũrũ. Ũretia njohi ndũrũ. Na mwanake aranyua cia mĩcuba. Etia waini. Yes. Na kũhote kona ndũgetia ya mũcuba. Ĩĩ na ngirathi. Etia ya ngirathi. Na ndũkanyue atĩ ningĩ ngirathi 10. Ũnyue tũkirathi tũtũ. Twĩrĩ tu. Twĩrĩ. Na gakerĩ ona kũngĩhoteka wage kũninĩrĩra biũ. Ĩĩ. Yes. No we ngoro-inĩ nĩ ũramenya atĩrĩrĩ. Wĩkana mo. Nĩ ũramenya nĩ thamaki ũrekĩrĩra mũnyongoro. Na we mũnyuĩre waku. Na mũkandĩre waku ũnyuaga nyamũ ĩno ĩtagwo gathuri. Ũnyuaga Captain Morgan Gold 750 wĩ wika. No igue no wona mũndũ ũyũ wona atĩ nĩ kiraci waku na nĩ wona no mũhotane. Ũkamwĩthĩ ũgetia Hennessy. Ĩĩ. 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 Njohi ya 10,000. Ĩĩ. Mwanake na mwanake nĩ hingo arandĩkirwo. Ona angĩkorwo ena mbia. Ĩĩ. Ona ningĩkorwo ndĩ mbia nĩ ngũrega ũhoro ũcio. Yes. Ndigũcemania nawe rĩa mbere Ĩĩ. na nĩ ũrenda kũhika na nĩ wĩrĩte mwathani. Ĩĩ. Ndĩrenda kũhika. Yes. Ona hĩndĩ ĩrĩa mwaka wathiraga pastor wanyu wamwĩrire akũrathĩre. Ĩĩ. Akũrathĩre mũthuri. Ĩĩ. Na agĩkũrathĩra. Yes. No rĩu hatirĩ handũ angĩoneka by the because you are not living Ĩĩ. ta mũndũ ũngĩtuĩka nĩ ekũhika. Ĩĩ. Nĩ tiguo? Ta mũndũ ũrĩa wĩna mũbango wa kũhika. Wĩna mũbango wa kũhika. Ĩĩ. Macari nao metagwo macari. Yes. Macari Maboys. Maboys nao makoragwo na wana mũingĩ biũ. Yes. Ĩĩ. Ĩĩ. Wonaga mũndũ acereirwo oro ũguo no atumia mokaga tu makĩmuonaga magĩthiaga. Ĩĩ. To maramũrora makona ũyũ ndarĩ kĩharĩro. Yes. No hingo hingo nĩ araiga atĩrĩ mwaka ũyũ no nginya njĩke atĩa? Hikanie. No nginya hikanie. Ĩĩ. Githĩ tiguo? Yes. No ũgĩthiũrũrũkia no mwoguo na ndũthiũrũrũkaga ciumia 3 atakũnyitĩte. Ĩĩ. Ningĩ wĩna ũngĩ. Nĩ ũrĩa akũnyitĩte wĩna ũngĩ. Ĩĩ. Ndũikare ta mũndũ ũrenda mũtumia na kũgĩa mũtumia nĩ kũiganĩra. Yes. Ĩĩ. Ĩĩ. Nĩgetha wongithie. Nĩgetha wongithie. Ĩĩ. Ĩĩ. Ũtige gũtinda ũkiuga atĩ gũtirĩ na atumia a kũhikia thaa ici. Na ngwĩraga let me tell you one thing. Yes. Ihu nĩ sacrifice kata. Ĩĩ. Waigua mũndũ ũgwĩtwo Regina akiuga nĩ ũkuongithia. Ĩĩ. Rĩkirie gũte nguo. Yes. Ihu nĩ sacrifice. Ĩĩ. Ihu nĩ sacrifice. Wambe ũmenye by the way namba nene ũrĩa ndĩmenyaga ĩna ihu nĩ gũthiĩ gũthima. Ĩĩ. Aca. Yes. Mũndũ akoragwo maũndũ-inĩ make rũcinĩ rũmwe akaigua kũmena. Ĩĩ. Akarigwo nĩ kĩ mwĩrĩ wake ũra react ũguo. Akirakirite. Ucio agacomoka uriri rucini. Athi gutahika. Ategera athie gutahika. Yes. Na ni mwiri wake uraregana na kiria gi thiini wake. Tondu kindu kiu gi thiini wake renda nakio kiraigua tari foreign. Is a foreign. Mwiri wake uiguaga ni foreign. Is a foreign body. Yes. Yarikia gutonya. Riu mwiri naguo nũĩ atiriri. Ungienda kindu kinda kiume ri. Ithe ti gutahika. Yes. Riu mwiri ukoragwo ukienda gutahika kana kariku. Ĩkĩona magitahĩka kĩroko tondũ nĩ foreign. You dey sacrifice by the way. Koguo on maũndũ marĩa ũrenda, kĩrathimo kĩrĩa ũrenda, it's sacrifice. Yes. Whether you want it or not, it's sacrifice. You have to sacrifice. Atumia ma sacrifice ĩtagwo first trimester, second trimester na third trimester. Icio ithatũ ndekoragwo tarĩ mbara. It's a war zone by the way. Tondũ mana nĩ kamwana kau kana kau nĩ kamũringire nda, mana nĩ araigua gũtahĩka, mana nĩ aramena andũ, mana araigua kũrĩa ngakĩ, mana maũndũ we kũrwarĩrĩra, kũgĩa fever na ndũĩ. Tondũ immunity yake hĩndĩ ĩyo ĩ thĩ biũ. We nawe ũrenda ũrathimwo nĩ mwathani akũrathime, no ũrenda kũgera shortcut. Gũtithiaga ũguo. Okorwo nĩ ũrenda mũthuri ikara ta mũndũ ũrenda mũthuri, okorwo ũrenda mũtumia ũikare ta mũndũ ũrenda mũtumia, okorwo ũrenda wĩra ikara ta mũndũ mwandĩke. You get the point? Yes. No ti andũ angĩ by the way tũrandĩka niĩ ona makaga mũno. Ũrandĩka mũndũ ũmũthĩ rũciũ agakwĩra mkubwa nilikuwa nataka kuongea na wewe. Hiyo kama unasema nilikuwa nataka tujadiliane mambo ya office zangu. Na on top of that hii salary naona ni kidogo sana. Na agekuria wira arakuragia akiugaga tu o wira wothe ũngĩoneka. Ona ndanirĩte wiki. Agagwĩta. Yes. Ũkamwĩra rĩu rĩ, rĩu ũhoro wa ofu rĩ, nĩ tũgũcira o kaho? O kahora. O kahora. Akwĩra sasa mkubwa, si unajua mimi hii mambo ya kufanya bila kujua tunafanya namna gani, hiyo saa hii inanisukuma sana. Unajua mimi niko na wazazi kule nini kule nyumbani, na mimi natakaga kuwatembelea hata kama ni mara mbili in a week. Yes. Ukamuulia kwenyu ni wapi? Agora kwetu ni Maragoli. Anaendaka nyumbani mara mbili kwa wiki. No nginya ukorwo wĩ serious. Yes. If you want blessings to come upon you, you have to be very serious. Yes. Ti maũndũ mekagwo oro ũguo. Ndakwĩra kĩrathimo kata ndũgecirie atĩ kiumaga ona kũu. He kĩndũ gĩtagwo mũnyaka. Nĩwanyita? Na nĩ harĩ ũtiganu wa mũnyaka na kĩrathimo. Atĩrĩrĩ, mũnyaka rĩ, nĩ ta ũrĩa ũngĩtuĩka atĩ baba wanyu na mamu wanyu rĩ, nĩ magũciara. Wakora kũu kwĩna indo. Wetheirwo tene. Wetheirwo tene. Ũcio wĩtagwo mũnyaka wa gũciarĩrwo kũ? Kũu. Wa gũciarĩrwo kũu. Tondũ wĩna wĩra mũnene ũkũruta. Nĩguo. Kĩrathimo reke ngũteithie ngwĩre. Kĩ mbara. Gĩakorete mũndũ mwanake wetagwo Jakubu. Nĩwanyita? Rĩrĩa thukirie ũguo akĩona mũndũ harĩa akĩmenya we nawe rĩ, magĩũgitana ũguo rĩ. Nĩwanyita? Rĩrĩa amenyire nũ rĩ, marũaga nake na ndĩciragia Jakubu amũhũrĩte akamũhũra nginya na mahiga rĩ. Amũnyitire kũgũrũ. Akĩmwĩra reke ngwĩre. Onokorwo nĩ gũkua ndĩrakua nĩ mbara ĩrĩa ũhũrĩte. Haha ndirauma. Ũtandathimĩte. Ũtandathimĩte. You get the point? Yes. You get the point? Atĩ ona mũndũ ũgwĩtwo Jakubu nginya kũrathimwo nĩ ithe warĩ wara warĩ mũnene mũno. Wanyita? Tondũ kĩrathimo nĩ mbara. Ndũngiuga hau atĩ ũgũikara oro ũguo, atĩ ta rĩu atĩ ugage atĩ ndũgũthoma na wetereire ũhĩtũke. Niĩ ndĩtĩkĩtie kwĩ Ngai matu-inĩ. Ndĩtĩkĩtie kwĩ Ngai matu-inĩ niĩ. Niĩ ta rĩu physics itangĩgĩtinda ngĩthoma. Ĩra na ngahĩtũka. Niĩ hoyagĩrwo nĩ mami na baba o mũthenya. Na makĩngwetaga na marĩtwa. Na nĩ mandwarĩte by the way kwĩ pastor witũ wĩtagwo Pastor JJ. Na nĩ arahoera mũno. Rĩu niĩ mabuku rĩ. Niĩ tũkaonaga na kĩgerio niĩ ti mabuku. Ngai e mbere. No kĩrathi nĩ thiaga. Ngerorera mwarimũ ũguo ngaigua ndakena. Kwanja he Mrs. he mũtumia wĩtagwo he mwarimũ wĩtagwo Mrs. Rose. Yes. Ũcio ũngenagia mũno niĩ kĩrathi gĩake ndiceragĩrwo. Nĩ ũrĩa aragia nĩ magego matheru. We nĩ weterera nĩ ũkahĩtũka. Yes. Nĩ ũkahĩtũka nĩ ũndũ wa mahoya macio. We nĩ ũkahĩtũka. Hautapita. No nginya ũikare ũguo aigua ndakwĩra ta kĩu. Urenda. Yes. Wanyita? Okorwo urenda mutokaya. Ya kũrũgamaga na gũkũ ũguo ũkĩrumaga andũ. O ĩrĩa wona. Ici Angĩona mĩici ya Kenya. Aya nĩo marĩaga indo citũ aya. Ndũngĩhota kũgũra ngari ta ĩyo ataiyĩte. Yes. O kĩrĩa wona. Wona MCA wanyu acomoka ũguo na nĩũrenda gĩtĩ kĩa MCA. Acomoka ũguo na ga sharpshooter kega. Wanyita? Na gathuti tũtũ twĩtagwo fitting. Yes. Nĩ wamuona? Ta mũndũ wĩtagwo kũrũria. Ũrĩa wonaga. Yes. Acomoka ũguo kega. Ici nĩ indo citũ. Wana tũmarima tũrĩa aragire gũthinga twana arĩa kĩrĩ indo ciekĩrire mondo. Na ũrenda gĩtĩ kĩu. Wĩra waku nĩ gũcambia. Gũtirĩ kĩndũ ũngĩona. Gũtirĩ. Hakuna. Ĩĩ. No nginya mũndũ etĩkĩre gũikara ta kĩ? Ta kĩu ũrenda. Ta kĩu ũrenda. Ĩĩ. Wĩtĩkĩre. Okorwo nĩ ũkwenda kũhika, be a woman of valor. Yes. Mũndũ ũrendeka. Ĩĩ. Wanyita? Ĩĩ. Na mũndũ nginya ũragucĩrĩria na mũndũ ũre behave. Ĩĩ. No ti ũtuĩke atĩ ũthire na mũndũ na nĩwe ũgũtwarire katago ya mũndũ ũrenda kũmũhikia atuĩke mũtumia waku. Ĩĩ. No harĩa wathiĩ wamũiga rĩ. Ĩĩ. Acemania na andũ na angĩ nginya atoĩ rĩ. Ĩĩ. Ĩĩ. No ngeithi na gũcenjania namba. Athiũrũrũka kũu by the way akĩmeraga ona twĩna kata. Ĩĩ. Mara hau ũkaigua atĩ nĩ aturuma toti ya nga yake. Ĩĩ. Harĩa ningĩ nĩ aturuma nga yake. Ĩĩ. Mũico mũico anyua njaga maica. Yes. Na mwĩ nake. Na mwĩ nake. Oka kĩromo kĩmwe kĩigũrũ na kĩrĩa kĩngĩ kĩ down. Agĩthiĩ handũ atĩ ũcio anga nũ ũcio anga twacemanĩtie anga kũ anga twarutaga wĩra nake anga kũ. One. Magĩcenjanagia no namba aheana. Ni kana gũtaragĩria arũme arĩa aramenya kũu. Ĩĩ. Nawe ũgwĩcirĩtie ũmwĩhithĩte mũno na nĩwe ũkwĩrire mũthiĩ kũu. Ĩĩ. Kumbe kũu nĩkuo okaga gũcemania na arũme ake. Yes. Ĩĩ, me kũu. Ĩĩ. Me kũu. Ndũngĩhika. Aca. Ai, nĩ ũkũhurũkanga by the way tondũ na ithuĩ arũme nĩ tũroraga. Ĩĩ, ũkona he ũyũ ona ngĩtuĩka mũtumia nyũmba rĩ. Wakira ũkaiga ona maĩ ma gĩkono okorwo nĩ mahoragia mwaki maya rĩ. Mandikũhũthĩra. Mandikũhũthĩra. Reke gwakane, reke kũhĩe. Reke hĩe. Acha ichomeke. Ĩĩ. Ũkarigia rũgano rũu. Yes. Nĩ ũtũkuongwo. Nĩ ũkuongithia. Arekirie gũte nguo. Tiga kũmaka. Maũndũ macio maritũ ũragerera. Ĩĩ. Ngai nĩ ekwarahũra tha ciake. Yes. Nĩgetha nawe ikara ta ũguo rĩu ũguo ũrenda. Ĩĩ. Ikara ũguo ũrenda, ikara ta ũguo. Ikara ta mũndũ wetereire. Ikara ta mũndũ wĩna mwĩhoko, ikara ta mũndũ wĩna tumaini, mũndũ wĩna kĩoneki na mũndũ ũramenya atĩrĩ no kwagĩre tondũ we tiarĩ nĩ ũrutĩte wĩra waku. Ĩĩ. Ushafanya kazi yako. Yes. No ta ũrĩa wonaga, kata let me tell you one thing. Ta rĩu mbura ĩno ĩraura rĩ, we nĩ mũhandi ũrĩkũ ũrĩ wakora ekĩra mbegũ ya kĩndũ gĩtagwo mbembe rungu rwa tĩri. Ĩĩ. Acoka agaikara hau. Gũtirĩ. Akwĩraga atĩ nĩ gũthikĩrĩria ndĩracithikĩrĩria. Ũrĩa njigua ĩgĩtheca thĩ. Ĩĩ, njigua ĩgĩtheca thĩ. Ahandaga no nĩ tondũ wa wĩtĩkio rĩ. Agathiĩ. Agathiĩ cuguri ingĩ. Yes. No anyita. Ĩĩ. Maũndũ macio agatigĩra ũ? Ngai. Agatigĩra Ngai. Ĩĩ. Nake Ngai na ũgĩ wake rĩ, Ĩĩ. agatũma gaturu. Yes. Na gatingĩnina ciothe. Ĩĩ. Gakarĩa 1 2 3 and there. Yes. Ũguo nĩguo gũthiaga. Koguo rĩ, nĩ gatagatĩ ka maũndũ marĩa marĩa ũrenda na marĩa ũtanyĩte rĩ, Ĩĩ. we ĩka ũrĩa kwagĩrĩire, Ĩĩ. ũcoke wĩhe cuguri. Yes. Githĩ tiguo? Ĩĩ. Okorwo ũrenda kũhika, okorwo ũrenda kũhikania, okorwo nĩ wĩra ũretha, okorwo nĩ mbia ũretha, okorwo ũrenda kũgũra mũgũnda, ũrenda kũgũra ngari, okorwo nĩ ciana ũrenda, gwaku mũciĩ gũtirĩ na mwana. Ĩĩ. Ĩĩ. We fanya kazi yako. Yes. Wanyita? Ĩĩ. No ndũngĩtuĩka hau atĩ wetereire mwana. Aca. Ĩĩ. Ũkĩrĩte No ũguo. ũkomaga gĩtĩ-inĩ. Nyina wa ngũ ithiaga. Ĩĩ, kana Wanjikũ thiaga. Ĩĩ. Ĩĩ, ndĩroka niĩ. Nĩngũka tondũ rĩu rĩ, Ngai nĩ egũtũrathima na mwana. Njũĩ Ngai nĩ egũtũrathima na mwana. Ĩĩ, tondũ rĩu nĩ tũkoretwo tũrũmĩrĩire. Ũngĩrathimwo na kokomaga hau gĩtĩ-inĩ wone mũtumia waku ena ihu. Ĩĩ. Ũmenye kĩ atĩke mbicĩ mũno kũu. Lazima ufanye kazi yako. Ĩĩ. No nginya ũrute wĩra waku. Ĩĩ. Na kĩrathimo ndakwĩra nĩ mbara. Yes. Ĩĩ. Ĩĩ. Kĩrathimo nĩ vita. Yes. Ĩĩ, nginya kĩa mwana. Ĩĩ. Nĩ mbara. Nĩ wĩkaga maũndũ mamwe nginya hĩndĩ ĩrĩa ũtarenda kũmeka. Ĩĩ. Wakoragwo you are there. Yes. Yes. Yeah. Nĩkĩ we? Gũtarĩ mũbira-inĩ by the way ũkaigua namba 7 nĩ unwo. Ĩĩ. Na kũrĩa nja gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩoya namba 7 tiga beki. Yes. Mũndũ ũngĩ ũthakaga namba 2 kana 3. Ĩĩ. Akerwo we nĩ ũraingĩra hau. Yes. Ĩĩ. Egwĩka atĩa? No kũingĩra kũingĩra. Ekũmera atĩ niĩ ndithakaga namba 7. Aca. Ĩĩ. Naenda gũcikiria bwana. Koguo maũndũ maya ti maũndũ ma mũcetho mũthuri. Kĩrathimo kĩ mbara. Kĩrathimo kĩ mbara by the way. Na ndũgecirie atĩ ũgũikara oro ũguo atĩ wĩcirie atĩ nĩ ũkuongithia. Atĩ maũndũ ma nĩ mekwĩhanĩkia mo menyewe. Aha, ũtirĩ. Nĩ megwĩkĩka. Ona nje mũndũ ũgwĩtwo Elijah Waithera kuma Kiambu Fresh Bite. Aiga rwĩmbo rũu rwarĩ jina wa anga nĩwe anga tiwe. Rwĩmbo rũu nĩ rwega mũno. Na aiga rũkinyĩra ashirika othe a AIPCA. Yes. Kiambu Township Church. AIPCA nĩ kanitha ũrĩkũ? No wa IDA. O nĩguo. Ndwĩ PCA. AIPCA nĩ ID. O AIPCA nĩ ID. Nĩguo ũyũ mũndũ ũgwĩtwo Pastor Ben ahunjagia. Ĩni. Ah, sawa. Na pastor ũngĩ o kũu by the way. Pastor ũngĩ tũrarĩ nake aranjona nake ahunjagia kũu. ID ona rĩu ũngĩtwo Pastor Kamau. That's good. Asante sana. Oh yes.